Vaishugunetha imwe katika dakika mirongo iri umuthi ni muthenya wa Jumatatu ni mweri wa gatatu maya ni mo magathiti-ini tukiambiriria guthoma gatheti ya Githweri gatheti yetagwo Taifa Leo. Maya nimo maundu maria ikiriire muthenya wa umuthi. Mimba hizi za mateenager ni janga linalonukia. Serikali ikomesha ubadhirifu na ielekeze fedha kwa miradi. NEC ishirikiane na Wizara ya Elimu kuhakikisha watahiniwa wote wanasajiliwa. Hofu unyanyasaji wa ngono ukizidi katika mashule. Mimba za matineja zinavyotesa madaktari. Gachagua kukutana na wakulima ambao hukuza avocado. Kitui aomba Koome amsaidie kutimua mkewe wa zamani Kitui. Baba apatikana na hatia ya kuua wanawe wawili Mombasa. Wito wa Umoja wa Waislamu wakijiandaa kuanza mfungo wa Ramadhani. Wabunge 40 wasaka kinga ya bunge wasipoteze maeneo yao. Matumaini kwa wakulima wa miwa, Seneti ikikamilisha mswada mpya. Vyama 48 kugawana bilioni 2. Wamalwa akataa marupurupu ya kushiriki vikao vya NADCO. Walimu wakuu watuma wanafunzi nyumbani shule zikikosa pesa. Kenya kuchelewa kutuma polisi Haiti kwa mwezi mmoja zaidi. Afueni kwa wakulima, mbolea nafuu ikitua hapa nchini. Nohorora wiwarie gatheti ino ni bara njukanirio ngucanio na kiugungwa kiria kiri thiini wa ODM. Nekandikwo miereka ya kurithi Raila Odinga yaanza ODM. Horocio niguo ikiritwo warie gatheti ino na gekirwo mbica ya mundu gwitwo Joho na Oparanya. Nekandikwo vita baridi vya anza. ODM yagawanyika huku baadhi ya wanasiasa wakiunga Oparanya mrithi Raila Odinga, wengine wakimtaka Joho. Mirengo miwili, mmoja wa Oparanya na mwingine wa Joho, yazuka ndani ya ODM, Raila akitazamiwa kung'atuka. Aya maria me gatheti-ini iria ndina cio rucini ruru ndina gatheti ithatũ maũndũ marĩa mahetwo litukatathini ka mbere ka gatheti ici ciothe. Gatheti ya Daily Nation rugano rwa page 1 gatheti eno erandi horo wa sexual abuse in school. Ati thina wa arutwo kuhahamwo kimwiri mathukuru-ini na maya ni mathukuru ma secondary. Thina uyu ni urahithiranio ni gatheti ino kuratwika muno arutwo aria makoragwo me thukuru cia boarding. Arutwo ni mekorete makihahamwo, kunyitwo kia hinya, gwikwo maundu mangi me magigi. Rimwe marekwo maundu maya ni arutwo aria angi na kungi gwakorwo ni arimu aria mabati gukorwo makimarora nio mareka maundu maya. Arutwo amwe ni mageragia kwiaria no waingi ni gukira makiraga magatwikira oro uguo na thiini, na amwe ni undu wa kuremwo ni kumenya uria mangika ona magaikorwo mena meciria mo uria mangiruta muoyo. Arutwo amwe aria mageragia kwiaria rimwe ni maremagwo kwiaria wega, koguo murutwo no oke wigua kira muciari no ende guthamio cukuru no nake muciari to ndaramenya akamucokia o thukuru ucio. Mathina maya magathie na mbere na gatheti ino ni rahithirwo ni githina kinene gikoretwo githie na mbere, arutwo kuhahamwo na aria angi gwikwo maundu me magigi. Gatheti ya Daily Nation rugano rwa page 1. Ro gatheti ya People Daily na gatheti ino rega window open for student loans. Gatheti ino ratariria uhoro wa arutwo aria me thiini wa university private. Mwaka mwetu kunio kuririkana kwa rugoririo model jero ya uheani wa mbeca cia githomo kia university. Na hindi iyo ni kuonekanite ati arutwo aria me thiini wa university private aya ni monekanite ni maikioja matireheaga uteithio wa kimbeca ni thirikari. No riu ndeto njega ni ati thirikari ni kuoneka ni ciagurite kana ni cenjetie watho uria urariho ni urenda gucenjio mendekithia maria marariho ma kugiria arutwo aria me thiini wa university private maheo uteithio wa kimbeca ni thirikari. Gaka ni kaundu thirikari irenda kweheria. Ni kuga murutwo wothe ni ariheagwo uteithio wa kimbeca indi athoma githomo kia university, ona kungikinyanira ati murutwo ucio thiini wa university private. Iyo ni ndeto njega kuri aciari aria megugitwara ciana ciao thiini wa universities private. Gatheti ya The Standard rugano rwa page 1. Gatheti ino roiga ati staring at a disaster. Gatheti ino roiga ni kurorete kugia githina kinene mathibitari-ini
maingĩ ma mũingĩ nĩ mekũgĩa thĩna mũnene ririkana arigitani na madagĩtarĩ nĩ moigĩte kiumia gĩkĩ mahota gũkorwo magĩtie mũgomo tayari nĩ metĩtie mũgomo no nĩ maroiga thirikari yaga gwĩka maũndũ marĩa maiguithanĩirio ro kabere nĩ megwĩtia mũgomo maya nĩ maũndũ meho magacũngĩrĩirio ona gũgĩcoka gũtuĩka atĩ ndagĩtarĩ arĩa metagwo interns matikoretwo makĩheo mawĩra kĩũndũ gĩkĩ gĩothe na ndũgamano ĩno ngathĩti ĩno gagĩtarĩria na reke ona twambĩrĩrie na ngathĩti ĩno rĩu ĩno ya The Standard ngathĩti ĩno iroiga thibitarĩ cia mũingĩ irorete kũgĩa na gĩthĩna kĩnene nĩ kũratuĩka tayari ona kwĩna thĩna nĩ ũndũ wa ũnyihu wa arigitani na maya nĩ maũndũ macũngĩrĩirio nĩ ũndũ wa ndũgamano iria ciĩho ciĩgiĩ wandĩkani wa madagĩtarĩ union ya madagĩtarĩ ĩtagwo ya KMPDU rĩu nĩ ĩroiga atĩ thibitarĩ cia mũingĩ nĩ gũkũgĩa na thĩna ũyũ nĩ ũkuhĩrĩria mũno nĩ ũndũ wa ũnyihu wa arigitani ũrĩa ũroneka nĩ ũthiĩte na mbere na kuongerereka union ĩno nĩ ĩroiga atĩ 27% ya arigitani thĩinĩ wa thibitarĩ cia mũingĩ makoragwo marĩ madagĩtarĩ arĩa metagwo interns na gũkorwo aya matekũheo mawĩra nĩ thirikari gaka nĩ kaũndũ karĩcoka gũcũngĩrĩria thĩna mũnene interns nĩ madagĩtarĩ aya nĩ marĩkĩtie mathomo no harĩa matingĩhota gũtungata marĩ oika no nginyagia matungate me rungu rwa ndagĩtarĩ mũnene koguo nĩ ndagĩtarĩ ũraruta wĩra under supervision nĩ ndagĩtarĩ ũraruta wĩra akĩroragwo nĩ ndagĩtarĩ na nĩkĩo kũragĩcoka gũtuĩka nĩ wega mũno makorwo makĩheo mawĩra nĩgetha magĩkinyanĩre gũtuĩka madagĩtarĩ mena marũa no kaũndũ gaka gatikoretwo gagĩkĩka deputy secretary general wa union ya madagĩtarĩ KMPDU etagwo Dr. Dennis Miskela nĩ arega atĩ interns mekaga maũndũ marĩa mothe ndagĩtarĩ angĩka nĩ matuaga matua ona nĩ maingĩraga thieta na gũkorwo matarĩ ho gaka nĩ kaũndũ gega gũcoka gũtuĩka ũgwati kũrĩ makiri ma arwaru arĩa mathiaga gwetha ũtungata thĩinĩ wa thibitarĩ cia mũingĩ mũkana ũyũ wa union ya madagĩtarĩ ũroko hĩndĩ ĩrĩa thirikari kũratuĩka nĩ ĩrageria mũno gwĩthema mũgomo wa madagĩtarĩ ririkana mũgomo ũyũ nĩ ũrĩa madagĩtarĩ maroiga atĩ mahota gũkorwo makĩũthiĩ kana nĩ mekũiga mĩro kiumia gĩkĩ no rĩtana rĩa minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha rĩa mĩario rĩtana rĩrĩ nĩ rĩroneka nĩ rĩgũthĩte higa Nakhumicha nĩ akoretwo akĩra madagĩtarĩ matigathiĩ mũgomo nĩ akoretwo akiuga moinanĩre njũng'wa no gũkoneka maũndũ matikinyanĩire secretary general wa KMPDU etagwo Dr. Davji Atera tayari ũũ nĩ arĩkĩtie gwĩkĩra notithi kĩara ya mũgomo ũyũ ũrĩa wĩtanĩtwo kiumia gĩkĩ ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ interns ta nginya nĩo megĩthagathago-inĩ gĩkĩ gĩothe tondũ thirikari ndĩkoretwo ĩkĩmatũma ũtungata-inĩ thibitarĩ-inĩ nĩ wega ũnyĩte atĩ nĩgetha ndagĩtarĩ aheo marũa ma gũtungata bũrũri-inĩ wa Kenya no nginya ndagĩtarĩ ũcio ambe atungate ta intern kahinda ka mwaka mũgima no nĩ gũkoretwo na gĩthĩna kĩnene kĩa internship na kũratuĩka ũyũ ti thĩna mwerũ na nĩ thĩna ũkoretwo wĩho no rĩu ũgathiĩ na mbere na kuongerereka yo thirikari nĩ ĩroiga gũtũma interns gaka nĩ kaũndũ karabatara hakuhĩ ciringi birioni 5 no ningĩ ndeto ici ciahota kũritũha kuma mweri wa mũgwanja hĩndĩ ĩrĩa interns angĩ ngirinya nao nĩ megũgĩkorwo nĩ magraduate nĩ megũkorwo nĩ marĩkia mathomo mao ma university Dr. Ateka ũyũ secretary general wa KMPDU arekĩrire notithi ya mũgomo kĩara arĩ o karĩrĩ-inĩ ga thibitarĩ gũkũ nĩ kũrĩa akomete nĩ ũndũ wa nguraro iria agĩire hĩndĩ ĩrĩa mandagĩtarĩ merĩga gwĩka mũrũrũngano Dr. Atera nĩ aroiga endaga kũragwo nĩ borithi atĩ na no kĩo aroreirio mũcinga na agĩcoka kũrathũkĩrio mũkebe wa tear gas ũrĩa wacokire kũmũgũtha mũtwe na nĩ aroiga ona mũborithi ũrĩa wekire gĩko gĩkĩ kĩa magigi atĩ gũtirĩ kĩũria anorio na koiga gũtirĩ watho moinĩte tondũ gatiba ya bũrũri nĩ ĩtĩkĩrĩtie andũ matarĩ na matharaita gũkorwo magĩka mĩrũrũngano no nake minister Nakhumicha nĩ aroiga mũkebe kũgũtha Atera mũtwe gaka ti kaũndũ kabangĩtwo warĩ oro mũtino tayari thibitarĩ imwe nĩ ciambĩtie kũruta ndũmĩrĩri cia maũndũ kũhana kama kũrũgama nĩ ũndũ wa wagi wa interns Machakos County Referral Hospital ĩno ĩkoragwo na interns matanyihĩire 15 nĩ kũratuĩka matarĩ kuhe maũndũ mathiĩte ta mekũrema Dr. Tuja nĩ ndagĩtarĩ mũnene gũkũ Machakos Hospital nĩ aroiga thibitarĩ ũyũ ũkoragwo ũgĩbatara interns 20 kũrĩa Kisii madagĩtarĩ rĩu kũratuĩka nĩ mararĩra nĩ ũndũ wa kũnoga nĩ kũratuĩka atĩ mararuta wĩra mathaa 40 kiumia kĩgima na atĩ ona rũtha nĩ maragĩte gũkorwo makĩo matirathiĩ rũtha nĩ ũndũ wa wagi wa interns hĩndĩ ĩrĩa mekuo nĩ mahũthagia mũrigo no ndagĩtarĩ mũrigo wothe ũkakĩmakomera nĩ maroiga maũndũ nĩ megũthiĩ ũguo mahane ka mekũrema na ngathĩti ĩno gagĩtarĩria ndeto icio ciothe ĩno nĩ ngathĩti ya The Standard Raila gũtirĩ nganja ciĩho nĩ anetha gĩtĩ kĩa ũtongoria wa AU na ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ Raila ahota gũkanayũkia gĩturwa gĩkĩ na angĩkayũkia gĩturwa gĩkĩ gaka nĩ kaũndũ gagĩkorwo ge ga gũcenjia ũteti wa bũrũri ũyũ wa Kenya kaimana andũ aingĩ nĩ marona Raila kena mweke mwega mũno wa kũyũkia gĩturwa gĩkĩ kĩa ũtongoria wa AU nowe Raila akĩaria nĩ aragweta maita maingĩ akoiga nĩma nĩ arũgamĩte no akoiga nĩgetha akinyanĩre no nginya ambe acemanie na ũng'ethanĩri mũnene nĩ aroiga kũrũgama na gwetha gĩtĩ ningĩ tũkiuga atĩ no ona gĩtĩ tondũ no kũrĩ andũ angĩ
megũgĩkorwo hihi marũgamĩte magĩetha gĩtĩ oro kĩu. Nĩkĩo Raila atarenda kwamba kũrekia ũtongoria wa kĩama kĩa ODM na ningĩ ona ndarenda kweherera ũtongoria wa mũngano wa Azimio. Ataramu a gĩsiasa nĩ maroiga atĩ Raila ahotwo ithurano ici cia AU haha nĩ egũtigwo arĩ na igeca inene mũno, na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkoiga Raila agweka na ahotane. Mũndũ ũrĩa ũkuma haha arĩ na ũhotani mũnene nĩ President William Ruto. Professor Kagwanja ũyũ nĩ mũtaramu wa maũndũ ma gĩsiasa nĩ aroiga atĩ President Ruto ũndũ ũmwe aroneka kaĩ ekũhota angĩkorwo Raila nĩ egũkinyĩrĩra nĩ kuoneka kaĩ ahota kweheria Raila siasa-inĩ cia kĩbũrũri. Raila kũngĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ egũthiĩ kũrĩa kwa AU. Ahota gwĩka ũguo President Ruto nĩ egũkorwo ahotanĩte na njĩra nene mũno, na ũndũ ũngĩ nĩ atĩ arũmĩrĩri a Raila Odinga nĩ mekwambĩrĩria gũkorwo makĩiyũkia William Ruto. Hĩndĩ ĩno kwĩna ndũgũ ĩno yao nĩ megũgĩkorwo makĩmatania ndũgũ. Hĩndĩ ĩno President William Ruto na Raila Odinga megũkorwo makĩruta wĩra hamwe gwetha gĩtĩ kĩa AU. Kagwanja nĩ aroiga hĩndĩ ĩno megũgĩkorwo mena ndũgũ ya gwetha gĩtĩ kĩa AU, arũmĩrĩri a Raila Odinga nĩ megũgĩkorwo makĩhota kwĩiyũkia na gũkorwo makĩamũkĩra President William Ruto. Ũguo ha President ahota gũkorwo nĩ ethondekera mĩeke yake ya 2027 na njĩra nene mũno. Nĩ ũhotani mũnene kũrĩ President Ruto. Raila kũngĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ ahotana na atuĩka nĩwe mũikarĩri gĩtĩ thĩinĩ wa AU. Hau President nĩ arĩcokaga gũkorwo atĩ kana nĩ arĩkũrĩkanaga na no arĩkiugaga atĩ nĩwe wahotire gũtwara Raila gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kĩa AU. No ũhotani wa Raila, no ũhotani ũngĩ kũratuĩka Raila ona angĩgwa, no ũhotani kũrĩ President William Ruto, tondũ President ona Raila angĩgwa nĩ arĩonekaga na nĩ ariugaga we nĩ arageretie gwethera Raila gĩtĩ, na kũhotwo kwa Raila ti tondũ we ndarageretie. Koguo ona angĩgwa gaka no kaũndũ kangĩ karĩ ũhotani kũrĩ President William Ruto. Ũndũ ũngĩ mũnene nĩ atĩ Raila atarĩ ho mũng'ethanĩro nĩ ũkwaga mayũ, na gaka nĩ kaũndũ kangĩ President akoretwo akĩgeria gwĩka. Ririkana mbere President William Ruto nĩ atwĩre ageragia kũgucia MPs a mũng'ethanĩro mwena wake, no na agucĩtie kĩhĩri kĩa MPs a mũng'ethanĩro mwena wake. Mũng'ethanĩro wĩna Raila Odinga nĩ mũng'ethanĩro ũrarĩ na mayũ na nĩ mũng'ethanĩro ũkoretwo wĩna uge, no gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩkorwo wĩ mũnene gũkĩra Raila gũkorwo atĩ nĩ ehera siasa-inĩ cia kĩbũrũri, na haha mũng'ethanĩro ũngĩgĩkorwo nĩ wahana ta wahuhũrwo, na mũno ona mũng'ethanĩro wahota gũkorwo ũkĩhana ta waturura. Hihi ona ngwatanĩro ya Azimio no ĩthiĩ ũguo ĩharagane, no ũndũ wa ngucanio nene iria itanyĩtwo gũkorwo ciĩho Raila atarĩ ũtongoria-inĩ wa mũngano ũyũ wa Azimio. Tayari ngathĩti nĩ ĩroiga ngucanio ici nĩ ciambĩrĩirie, na ngucanio nĩ ironeka nĩ ciambĩrĩirie mbere thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM, na nĩ ironeka nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kwehereria thĩinĩ wa mũngano wa Azimio. Ũguo kweheria Raila peke yake, President William Ruto no akorwo nĩ agũthĩte mũng'ethanĩro igũtha inene mũno, igũtha rĩkũmatururia na igũtha rĩkũmatururia kwa ihinda iraya, na mĩeke yake ya 2027 ĩngĩkorwo ĩgacĩrĩte kana nĩ yagacĩra mũno makĩria. No treasurer wa kĩama kĩa ODM rĩtwa rĩake etagwo Timothy Bosira nĩ aroiga atĩ Raila ona gũthiĩ atĩa ona kũngĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ ekwĩiyũkia ũhotani kũrĩa kwa AU, Raila atĩ ndagatiganĩria Kenya. Bosira akiuga Raila nĩ endete mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Wycliffe Oparanya na kĩrĩa aroiga atĩ Raila mbica yake ndĩngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ yacambicũka, kana hihi mbica yake ĩcoke gũtuĩka nĩ yathũka ona angĩaga kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ kĩa AU, tondũ Raila ona angĩaga kũiyũkia gĩturwa kĩa AU no gũcoka angĩcoka siasa-inĩ ciake cia kawaida. No mũtaramu ũngĩ kuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ ũretwo Philip Njau nĩ arera thirikari ĩgerie mũno Raila Odinga aiyũkie gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũtongoria wa AU, tondũ nĩ aroiga Raila agwa no acoke gũkũ bũrũri-inĩ na mĩaki na acoke na ũrũrũ mwerũ. Ona hihi Raila angĩgwa wahota kũigua acokete gũkũ bũrũri-inĩ akĩaria maũndũ marĩa aratwĩre aragia ma maandamano. Koguo thirikari ĩgerie mũno na gũtigĩrĩra Raila nĩ aiyũkia gĩturwa gĩkĩ nĩgetha akĩeherere siasa hiũ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu Kalonzo Musyoka rĩu nĩ erĩte atongoria gwake ikamba-inĩ matikarwe mbara ciao enyewe, na aroiga haro ciao no ithũkie maũndũ make ma mwaka wa 2027. Ririkana Kalonzo no arathiĩ na mbere na kwĩvangania agĩetha gĩtĩ kĩa president mwaka wa 2027. Kalonzo nĩ aroiga atĩ matanya ma andũ ikamba-inĩ no makinyanĩrĩre kũngĩgĩcoka gũtuĩka atĩ andũ a kũrĩa ikamba-inĩ nĩ marũgama othe marĩ hamwe na nĩ maria na mũgambo ũmwe. Kalonzo nĩ araheanire mũhiano na mwena wa Luo Nyanza, nĩ aroigaga Luo Nyanza hĩndĩ ciothe makoragwo makĩaria kĩmwe na nĩkĩo monekaga marĩ na hinya. Kalonzo no araheanire mũhiano ũngĩ wa kĩgomano kĩa wĩigithia na wonjoria kĩrĩa kĩrarĩ kũrĩa Homa Bay, na aroiga hĩndĩ ĩrĩa arathiĩte kũu nĩ aronete ũnyitanĩri mũnene wa andũ a gĩcigo gĩkĩ, na arera andũ a ikamba-inĩ makorwo mena mũhiano mwega wa kũnyitana nĩgetha marie mũgambo ũmwe, marie mũgambo ũmwe, matanya mao ma gĩsiasa nĩ megũkinyanĩra. Ngathĩti nĩ ngathĩti ya The Standard
riu MCAs a Kiambu nä mokirire seneta wao Karungo wa Thang'wa moiga atä Karungo wa Thang'wa ndaramahe gĩtĩo na atä Karungo nĩ akoretwo agĩthoga maũndũ mothe Kiambu. MCAs maroiga atä ona Karungo ti wĩra wa oversight araruta nĩ gũthoga arathoga Kiambu nĩgetha Kiambu maũndũ mage njĩra atä na nĩgetha wĩra wage kũrutĩka na magacoka makoiga Karungo areka ũguo nĩgetha akorwo akĩona ha kũrutia gavana Kimani Wamatangi. MCAs aya maratongoretio nĩ majority leader Godfrey Muceke na mũhiũria wa Mũcarica wĩtagwo Nelson Mũnga na nĩ maroiga gũtirĩ ũndũ wĩkĩene Karungo ekeire Kiambu tiga gũthoga maũndũ na njĩra ya gũthiĩ kũmagĩra gĩtĩo na kũmaruma thĩinĩ wa nenda cia TikTok. Rĩu nĩ marera Karungo athiĩ macinani oime nenda-inĩ na makoiga wĩra wa oversight ndũrutagĩrwo nenda-inĩ cia TikTok. Karungo nĩ aroigĩte atĩ ũngania wa mbeca nĩ ũhiũkĩte kũrĩa Kiambu County no nake controller wa budget nĩ aroigire Kiambu nĩwe ũtongoretie maũndũ megiĩ ũngania wa mbeca. Ũyũ nĩ ũndũ ũronania atĩ Karungo akĩaria ũhoro wa mbeca kũhiũka kana ũngania wa mbeca gũcoka thĩ Kiambu County nĩ kũroneka ndarakĩarĩtie ũhoro ũrĩa wĩ wama. Karungo gĩkundi-inĩ kĩrĩa gĩtongoretio nĩ Kimani wa Icũng'wa gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩũkĩrĩra gavana Kimani Wamatangi na njĩra nene. Angĩ me gĩkundi-inĩ gĩkĩ gĩa gũtharĩkĩra na gũũkĩrĩra gavana Wamatangi nĩ hamwe na Alice Ng'ang'a wa kũrĩa Thĩka Gĩthua wa macukuru wa Kabete, hena Gabriel Kagombe, John Kĩrago wa Rĩmũũru na Njũgũna Kawanjikũ. No MCAs nĩ maroiga atĩ MPs arĩa makoretwo magĩtharĩkĩra na gũũkĩrĩra Wamatangi nĩ mathũgũte mena mũtondũ nĩ mecirĩtie Wamatangi aingĩra nĩ marĩrekagwo megwatĩre mĩgũnda ya mũingĩ no atĩ Wamatangi arahũrwo tondũ nĩ agiririe aya amwe makorwo magĩtahĩra indo cia mũingĩ o ũrĩa mekwenda. No ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ kaunti nyingĩ magavana na masenators makoretwo makĩrũa mbara itaratigithia kũrĩa Naikuru. Haro ya Susan Kĩhĩka na Tabitha Karanja nĩ hĩndĩ ĩhĩrĩirie. Tabitha nĩ aroiga Kĩhĩka ona abatiĩ gũkorwo akĩhagũrwo nĩ ũndũ wa ũhũthĩri mũũru wa wabici. Haro ciao nĩ ikoretwo ciĩho no ciacokire kwĩhĩrĩrio nĩ ngucanio ciĩgiĩ thibitarĩ wa Nakuru Memorial. Na to ũguo Tabitha nĩ aroiga Kĩhĩka nĩ agĩte gũkorwo akĩhingia ciĩranĩro imwe iria eranĩire hĩndĩ ya gĩthurano ta mũhiano atĩ Kĩhĩka nĩ agĩte kwandĩka wĩra arigitani kũmandĩka na njĩra ya permanent na hĩndĩ haro ici nĩguo kũracoka gũtuĩka atĩ Kĩhĩka nĩ aracokire kũhanyũka na arandĩka wĩra arigitani 187 kũrĩa Naroko. Mbara ya gavana Patrick Ole Ntutu na Senator Ledama Ole Kinao nayo nĩyo ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Aya nao nĩ maratitimũranĩra mbeca iria irogotagwo kũrĩa kĩharo kĩa Nyamũ kana tuge werũ wa Nyamũ wa Masai Mara na maũndũ megiĩ mahũthĩro ma kĩmbeca. Ole Kina nĩ aroiga atĩ Ntutu nĩ ahũthĩrĩte makĩria ma ciringi birioni 3 cia maendeleo na ikahũthĩka na maũndũ aroiga nĩ maũndũ matoĩkaine kũrĩa Bomet. Mbara cia gavana Hilary Bachok o ũndũ na senator wĩtagwo Hilary Sigei, mbara ici nĩ ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Ici itũmĩte nginyagia kũgĩa na maandamano. Nandi County Governor Stephen Sang na Senator Samson Cherargei aya kũratuĩka ona kũrora na maitho matiroranaga ona matingĩthiĩ mũcemanio ũmwe. Hĩndĩ ĩrĩa mangĩthiĩ mũcemanio ũmwe no gũkorirwo mũcemanio ũcio wĩtanĩtwo nĩ president kana deputy president. Cherargei nĩ aroiga mbeca irarĩo tau kũrĩa mwena wa Nandi County atĩ na gũtirĩ wĩra ũkoretwo ũkĩrutwo. No akoretwo akiuga atĩ mabarabara na maũndũ marĩa mangĩ gavana abatiĩ gũkorwo agĩka maũndũ macio matirekwo. No gavana Sang ngathĩti ĩno roiga ona arumĩtwo na kũrumio mbara nditũ nĩ Cherargei we ndarĩ amũcokeria kiugo oro na kĩmwe. Gavana akoretwo akirĩte kĩngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Rĩu bũrũri wa Amerika nĩ ũthiĩte nginya kũrĩa Haiti na mathiĩte gũthara andũ ao tondũ gũkũ nĩ kũndũ kũrathiĩ na mbere na gũthũka. Oho Amerika nĩ matwarĩte ũgitĩri makĩria no matwarĩte ũgitĩri wa gũthiĩ kũrangĩra ũbarothi wao. Ikundi cia wĩkinaĩ nĩ ithiĩte na mbere na gwĩka maũndũ ma magigi kũrĩa Haiti. Kũratuĩka o nginya kwĩgwatĩra kĩharo kĩa ndege na gũthiĩ njera kũhingũrĩra abungwo. Gũkũ nĩ kũndũ gũkoretwo na mbara nditũ ona mĩĩrĩ ya andũ ĩgagĩkorwo ĩgwĩte barabara-inĩ gũtarĩ na mũndũ wakĩrogota mĩĩrĩ ta ĩno. Nĩ gũkoretwo na ihinda rĩa wĩgũhũge kũrĩa Haiti mbere gwatuĩkaga atĩ nĩ rĩa thikũ 3 mathaa 72 no rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩroneka no rĩthiĩte na mbere na kũratuĩka port ya Haiti rĩu na nĩ hingĩtwo na bũrũri ũyũ gũkoneka ũrorete gũkorwo ũgĩaka na wĩ wothe. Ĩno nĩ mbara ĩrorete gũtuĩka mbara ya bũrũri wothe na mbara ĩgũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Prime Minister wa gũkũ wĩtagwo Ariel Henry ona ndahotete gũcoka mũciĩ na kũratuĩka rĩu ehithĩte kũrĩa Puerto Rico. Ndangĩahotire gũcoka Haiti, akoretwo akiuma Kenya agĩthiĩ Amerika no akĩenda gũcoka Haiti akĩremwo tondũ kĩharo kĩa ndege nĩ kĩahingĩtwo nĩ aya andũ a wĩkinaĩ arĩa makoretwo megwatĩire kĩharo gĩkĩ. Prime Minister
aremwo nĩ gũthiĩ gwake nĩ ageretie gũthiĩ bũrũri marigainĩ wĩtagwo wa Dominican Republic no na gũkũ Dominican Republic ndege yake nĩ yagiririo kũmba nĩ kũratuĩka atĩ Henry oima Haiti gũka Kenya atĩ noguo gwacokire gũcaca mũno hĩndĩ ĩyo nĩguo mbara ciacokire kwĩhĩrĩria Kenya nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtongoria mĩhang'o ya ũigi wa thayũ kũrĩa Haiti na nĩ kũratuĩka mũthenya wa iyo Secretary wa State wa kũrĩa America rĩtwa rĩake etagwo Antony Blinken atĩ nĩ ararĩtie na President William Ruto nĩ ũndũ wa thigithigi ici ikoretwo Haiti mũno makĩria kũratuĩka atĩ Blinken nĩ areraga President William Ruto maũndũ ma borithi ya Kenya gũtũmwo Haiti maũndũ maya macoke gũtuĩka nĩ mekũhanyũkio nĩgetha borithi magĩtũmangwo no America nĩ matũmĩte arangĩri a kũrangĩra ũbarothi wao na magathiĩ gũthara andũ wao ũguo noguo tu mareka na magacoka kwĩrorera bũrũri ũyũ ũkĩhana to gwakana maũndũ maya mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard ngathĩti ya Daily Nation arutwo kĩhĩri na mũno aya secondary nĩ makoretwo magĩthĩnĩka mũno makirĩte nĩ ũndũ wa kũhahamwo kĩmwĩrĩ rĩmwe makahamwo nĩ arimũ na kũngĩ kũhahamwo nĩ arutwo arĩa angĩ amwe nĩ magĩkoragwo marĩ anene na mena hinya gũkĩra arĩa angĩ koguo tũrĩa tũnini nĩ tũkoragwo tũgĩtũngio thĩna ũyũ maita maingĩ aya nĩ arutwo mageragia kwĩyaria no makaga gũthikĩrĩrio nĩ aciari aya nĩ arutwo amwe manageria kwĩra aciari he kaũndũ karathiĩ na mbere na mũciari akaga kũhe mwana ũcio ihinda rĩa kũmũthikĩrĩria ũhoro ũyũ kũratuĩka ona wĩ kĩriga kĩnene tondũ na gũtirĩ ndariri irutĩtwo cia gĩthirikari cia kuga nĩ arutwo aigana makoretwo mathĩna-inĩ maya ma kũhahamwo kĩmwĩrĩ mũciari ũmwe nĩ aroiga ũrĩa kĩmwana gĩake kĩa form 1 kĩrahamirwo nĩ imwana cia form 3 na kĩmwana gĩkĩ atĩ kĩahahamwo no gũkĩra gĩakirire ithe acokire kũmenya ndeto hĩndĩ ĩno kũrarĩ na rũtha rwa midterm ithe aroiga mwana wake nĩ ekĩrĩtwo indo na gũkũ thutha agekĩrwo indo njikarĩro kũhatĩrwo indo na akĩrwo ndeto icio akire nacio na angĩgaciendia no kũragwo mwana nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra agĩgĩkira na maũndũ maya mothe ũhoro ũyũ kũratuĩka nĩ wamenyekire thukuru ona thukuru ĩgĩtwara mwana thibitarĩ no gũtirĩ mũndũ werire aciari maracokire kũmenya ndeto ici thutha-inĩ aciari mokire kũmenya thutha mwana kũratuĩka akinyĩte handũ ona akoiga no erute muoyo mwana kĩonge wĩ thukuru wĩ ngumo gũkũ Nairobi nake kũratuĩka nĩ araingatirwo thukuru nĩkĩ ati mwana kĩo araingatirwo thukuru tondũ nĩ arathiĩte kwĩ mwarimũ kuga he mwana irageretie kũmũnyita kĩa hinya rĩu ũyũ waiga nĩ ekwendaga kũnyitwo kĩa hinya handũ ambe athikĩrĩrio nĩ mwarimũ arerwo nĩwe wĩna mahĩtia nĩ ũndũ wa gũthitanga araingatwo na nĩ andĩkĩirwo marũa ma kũingatwo ngathĩti-inĩ ũraiga nĩ onete marũa maya na mũtaarani wa maũndũ maya ũretwo Lois no ũyũ arĩ mwarimũ tene nĩ aroiga nĩ akoretwo agĩcemania na magana ma arutwo arĩa mahamĩtwo kĩmwĩrĩ no nĩ aroiga kũhamwe kũmwe to mũhaka gũkorwo kwĩ maũndũ marĩa tũngĩcirĩria kũhamwo kũmwe nĩ kũhũthahũthwo ta mwana kũnyitwo na kũhutahutio kũrĩa gũtagĩrĩire no ciana imwe nĩ aratarĩria ũrĩa ciĩkorete thĩinĩ wa mathĩna maritũ thĩna nĩ rĩrĩa gwacoka gũtuĩka atĩ arimũ handũ ha kũrora ciana ona nĩo mareka maũndũ maya me magigi mũrutwo ũngĩ mũirĩtu nake nĩ aroiga ũrĩa onire kana agatarĩria ũrĩa onire thĩna athiĩ thukuru wa secondary no ũyũ nĩ thukuru wĩ ngumo mũno gũkũ Nairobi cubicle kana nyũmba ya toro ĩrĩa maigĩtwo marĩ airĩtu karũndo atĩ airĩtu arĩa maigĩtwo nao kana arĩa magayanaga nao nyũmba ya gũkoma nĩ mekaga maũndũ maya ma gũkomania na airĩtu nĩ mageretie mũno kũmũingĩria maũndũ-inĩ maya no akĩrega mũirĩtu ũyũ nĩ aroiga tondũ we nĩ erĩtwo aingĩre maũndũ-inĩ maya akĩrega o ũtukũ nĩ aingatithagio nja akerwo arũgame nduma-inĩ heho-inĩ nĩgetha airĩtu aya meke maũndũ ma waganu wao na nĩ aroiga nginya ũrĩa mathũkangagia macuka make ma ũrĩrĩ atĩ na nĩgetha here biũ airĩtu aya maita maingĩ nĩ ũndũ wa kuona ũyũ nĩ aregete kũingĩra ngeng'i yao atĩ nĩ maigaga tauro hũthĩku cia airĩtu ciĩ hũthĩku magaciga ũrĩrĩ-inĩ wake Uyu nĩ thukuru mũnene wĩ igweta na mũirĩtu kũratuĩka athiĩte thukuru ya hĩtũkĩte no nĩ ũndũ wa maũndũ maya na mĩtangĩko ya hakiri nĩ acokire kũgĩa grade ya D akĩgwa no nĩ ageretie kwĩyaria ndahotire gũthikĩrĩrio mũtaaramu ũyũ ũretwo no nĩ aroiga arutwo amwe nĩ arĩa mahahamwo nĩ maremagwo kwĩyaria na aya maremagwo kwĩyaria nĩo macokaga kwĩgera ngero arutwo amwe nĩ mageragia kwĩyaria na njĩra ĩtarĩ direct makageria kũgeria maũndũ ngerereba-inĩ ta kuga macenjio thukuru amwe na kũgeria kwĩrwarithia matiraheana itũmi no aciari makaga gũthikĩrĩria na ngathĩti ĩno gatarĩria ngero nene arutwo makoretwo magĩtũngio hĩndĩ ya me mathukuru-inĩ maya ma secondary ngathĩti ĩno rĩga rĩu kwĩna mĩaho ĩrĩ thĩinĩ wa ODM na gaka nĩ kaũndũ gakoretwo keho kuma hĩndĩ ĩrĩa koimbũkire atĩ Raila Odinga nĩ arenda gũthiĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũtongoria wa AU Raila kũrĩa mwena wa Wajir kiumia gĩthiru nĩ arahutĩrĩria koiga atĩ no atigĩre deputy ake ũtongoria wa ODM kũngĩgagĩkinya atĩ nĩ athurwo gũthiĩ kũrĩa kwa AU deputy nĩ akoragwo na Hassan John na nĩ akoragwo na Wycliffe Oparanya na ngathĩti ĩno raiga aya nĩo mena ngucanio mũno ona tayari nĩ kũratuĩka kwĩna mĩaho ĩrĩ mwahũ mũrorete kwĩ Joho mwahũ ũcio ũngĩ ũkarora kwĩ Oparanya mũthenya wa ira Joho nĩ arĩ na mũcemanio na members a mwahũ
Joho wake wa ODM na nä kå natuä atä nä hä ndä arevanga kambäini nene cia kä bå rå ri. Abithaa kä ama nä magayåkanä te, amwe mekwä Joho arä angä mekwä Paranya na ngathä ä no rega arä a mekwä Joho nä Junet Mohamed, John Badi, Babu Owino, Ledama Olekina, Stewart Mazayo, Fatuma Masito, Domena Gavana wa Jio wetagwo Ahmed Abdullahi na orĩa me mwena wao Paranya hena Edwin Sifuna, Oburu Odinga, Opiyo Wandayi, Timothy Bosire, Simba Arati, Elsie Muhanda Nagi nagona kũrĩ ũguo ngathĩti ĩno rauga abithaa aingĩ me mĩahũ-inĩ ĩrĩa mecagũrĩire gatagatĩ ka Joho na Oparanya amwe nĩ gũkira makirĩte, no maũndũ maya nĩ maroneka nĩ megũthiĩ na mbere na kũhĩrĩria macio me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.